Wae mutumia wari murata wako kagakanjira ino wamenya muthuri waku arakometie mutumia kiharo. O hindi no mieri no iri kumukomia kiharo agikate akimuhoera ndathiire muhunjia kiuria atiriri uyu ri niwe uronire nake muthuri akiuga niwe ndironire ni umuwi wega nake mundurume akiuga ni ndimuwi wega na ni njui andu ao nake anjia kuga nia pastor ucio akimwira atiriri no uramenya naki ka ni mumaraya ndahuragwo Saimo nginya neighbor maturaga makayaga ni uria ndahuragwo. What? Na no murathi kanitha ru hindi yo? Turathi kanitha. No ni haro ya hura no kwanza ya taimagwo Friday kana Saturday. Nirio haro ya hura nago. Ndona kaingi ni ndaremagwo nginya ni guthie kanitha. Ningi tondu riu urona urio cambire na muhunjia no arithie no amenya rume matikeretho no arithie na arugame kigongoro-ini na hunji. No utuko wa guthie toro kuria twathire ri Saimo ndahurirwo haro. Niki? Niĩ ona ndire kiria ndoririo. Na hindi yo ni nyanjirie wira wa makara to ngitigirwo ndi wiki. Ndi na mwanake nyumba. Ndi muciire wa operation. Ngihurwo haro Saimo. Ngiunangirwo nginya thimu. Ndathi gwita nyina utuko ri nyina anjirire ntukaria rucini. Gwikinya mathaini ru riu ni undu wa ria ndirarima mathaini ru ni okaga. Akanjira riu iko guo ndirenda ungombere ngunia 2 cia mbembe. Ndagetha ciakwa ni ngagucokeria. Ndamuhe ngunia icio 2 Saimo guthi gwitia ndahanyukagio na kahiu. Ni mathaini ru? Ni mathaini ru. Riu hau niho mathaini ru anjirie kuoya mbica ciakwa. Na ngirwo ni mutumia wari murata wake na mutumia ucio ni akuire. Akinjira mathaini ru wanyu arenda gukunina. Tondu nikiekaga na mbica ciaku? Atumia acio ni mangereirie ruo rwari runene muno Saimo. Tondu ona ni urona nginya magego ndire. Magego niki meka ukurutirwo kuhurwo ni muthuri uyu? Magaiteka? Mahurirwo makiuneka maria maunikire ni undu wa kiria riu mange makambukisana. Yes, ndakugeithia mwiroreri wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Saimo K. Karibu sana thiini wa show ino itu na ugisubscribe akoro ndu subscribe ite itarathie muno nguririkania ngikorwo wewe muciari wi hau na wina mwana waku ngienda akorwo agithoma kothi njega kothi cingi muriha gwa kahinda gakuhi hihi no wende gwika short course no wende gwika artisan levels no wende gwika certificate or diploma no ukorwo kimrehe thiini wa thukuru uyu witu na twina kothi cia business twina kothi cia engineering twina kothi cia ICT twina kothi cia undu ucio ngi ni uriku kethome ndigakorwo ndikagwete kindu kiria gitariho twina kothi nginya cia media. Yes, that is digital and media. Twina kothi icio ciothe na ungikenda uhoro makiria no hure namba 0113 50 40 43 kana 0724333313 na undu uria ngwiraga ni ati warehe mwana waku at Saimo Creative Training Institute ni thukuru registered accredited no weke certificate kana diploma na ni undu wa Ngai ni njui no turathi tuthiete wega kana ni ndrona uguo aria muturehire ciana cianyu Ngai amurathime muno na mwike wega ithuĩ wĩra witũ ni ku make sure ni marathoma wega na ni turamarora wega na maitho meri aria marabatara kwaririo makaririo maundu macio mothe we are doing that no nawe wi hau ni ngoretwo ngihurirwo thimu ni andu ingi muno makini congratulate magitwira ni magutucerera mwi karibu muno guku gwitu na angikorwo you have anything that you can either idea either whatever to support us we karibu muno feel free to do that. Namba itu ni 0724333313 kana 0113 50 40 43 we hau hihi no ukorwo kenda broti kana mugunda kambuni ya Tayari Lands and Housing haha ni undu waku. Ndina migunda ndakoretwo ndakugwetera sometimes back no tugikorwo nyingi bado twina project ingi ina guku mwena wa Matu ngiamba hold on ngiamba gutiga gutangatha mugunda ucio mugunda twinaguo wi kundu gwitagwo from Emali
kuma Emali ni uguthio kindu njirere ya Loitoktok, that is in Kajiado County. From Emali ni uguthie kindu ndagika 20 kana ndagika 30 handu hakoragwo na githii ndio kana gya thimiti kana gya ki na hau uguo andu aria managera njira iyo ni njui ni moyo utanakinya Kimana twina migunda ina hau na ndikundu kwega muno ku actually na migunda iyo tutiramwenderia goro ikemwe ni ciringi 500,000 na kundu ku ni kwega erori itu na ni gwa bata muno ungienda kurima kana hihi kurithia kundu ku kwanza kwina maweru mega muno mundu angirithia na mugunda ucio ndinaguo ni munene ungienda eka 10 ungienda eka 20 tugutinirio hau hena mugunda munene muno ungienda ikemwe well and good ikemwe ni 500,000 na wakenda kuriha na installment kwa mieri 6 uko karibu sana wenda nuthu no tugutiniria tuhurire thimu ni 0715 999909 kana 0724333313 ungienda handu ungiaka area cia Kiambu Juja twina migunda Mwalimu Farm kwina migunda na Gukuruiru kwina migunda mingi muno ya haya kuria kundu gwetagwo Joska twina migunda ya 600,000 kwina migunda ya 950 kwina broti cia 2.5 gukuringana na hari urenda ona wenda handu ungiaka apartments taru hena broti ndiramenya cia haha Ruiru thutha wa mukawa wetagwo Rainbow hau hena broti ciho ngiaka apartments hena ingi ciho haria toro ni moi toro andu aria moi toro ni moi hana icio koza ciramini ciho cia kindu milioni 8 kindu kiria gwika no kuhura thimu ni kuri mundu hihi wendaga handu angiaka apartments immediately kwina broti ta icio isinya kwina broti cia 450. So it is up to you. Ugenda handu ungiseto immediately rigio na ka estate kega hihi ugiaka muci wa guikara Kitengela kuna plot hata huko yani kwina broti kundu guothe ungienda kurima ndakwira kwina mwena ucio wa Emali na ungienda guthii mwena uyo wa Kithioko guku tukwendagiria wenda ikemwe ikaigirika ithatu kunazo gukuringana na muhuko waku uria hana hena broti ingi cina huire ndira kwenderia cia 180 haria Katutu ciramini ziko ndukaigue wina thina ona kundu kugwitwo Mwea kwina broti he kundu kungi ndererirwo na guku gwa Kongo kwina broti cie kundu kuingi muno no ici ciothe imwe ri tutilaunchite no ungikienda ri tondu mugunda wi ho ri no tuguthi tukilanchaga orokahora tondu turi ona inywe guku uguo ndukaigua ati ni urenda mugunda handu ukire piga simu endia kuhe namba ya thimu 0715 999909 kana ona ni no nginyere na 0724333313 ndina mutumia wa Jerera muthenya wa muthe arenda guciarwa na rwake na ithwe tumuthikiririe na wikare hau agitwira ritwa riake uri etagwo na tuigue rugano rwake rwigie ki na ni ngwenda kuga maundu maria ru kuigwa haha ni nyenda ngauga ti murugamo wakwa ti murugamo wa Simon K ni murugamo wa mugeni uyu wakwa mureke atugeithie tumenye maritwa make kuma hau tuthie na mbere nigetha atutaririe wega mugeni wakwa kwerwo atia Matire na uru Sami K wichonjo ndi sawa tanirira ndi sawa he maritwa mako na madongi ongerera thauti makiria ma hau no nyongerere kiongerere ndenda wari uguo riu tuthi na mbere amaritwa makwa njitagwo Ruse wa Ngari njiarĩirwo kundu gwitagwo Ng'arua okay tuthi na mbere njiarĩirwo njiarĩtwo ndi mwana wa kenda gwitu ngaciarwo ni muciari single mother okay na tukigire uguo tondu ni ari na muthuri na agicoka agipass pole sana okay ni ithe tutaciarĩtwo twi family igereire ruo yani ciana ciarĩtwo ciena mathina ciarĩtwo na mathina tukarerwo na mathina kundu twakinyire nginya Githumu tutionire ni uria twari na mathina okay twathiaga nginya ringi tugathie ringi ta kurimia nigetha tuone gia kuria okay twathie tugathimirwo gingi kibuti ta kimwe kibuti kiu kimwe tukaheo mukebe wa bebe okay twaheo mukebe wa bebe mukebe ucio tukuria thiko ithatu igithira mukebe ni uthirire na kibuti mutire murarikia twaturaga tuhana ngombo kwa mutumia ucio twarutagira wira tondu ni twathiaga twarima to muthi tutinarikia kiria riu agatuongerera kingi tondu turenda kuoya kasuku kangi ka bebe twarerirwo uguo ni mami witu wakinyire handu nginya tukagaga gia kuria
Mũciari rĩngĩ agacamukia ngano. Ngano ĩrĩa ĩthĩagwo ĩkarugwo cabaci. Kana rĩngĩ akoya mũhĩa. Agacamukia nĩgetha ciana cione gĩa kũrĩa. Okay. Twaikarire ũguo na mathĩna. Tũgĩthoma twĩna sister yakwa tondũ twathomaga kĩrathi kĩmwe tũgĩka 8. Mũciari witũ akĩaga mbeca cia gũtũtwara secondary. Aga mbeca cia gũtũtwara secondary. Tũgĩikara nĩ ũndũ wa situation ĩrĩa twagereire na mathĩna marĩa marĩ mũciĩ. Nĩ ndamwire gũthiĩ kanitha na ngĩhonoka. Okay. Ndathiĩ kanitha ndahonoka. Ngĩenderea gũthiĩ kanitha. Kwĩ kũndũ ndathiaga kesha kwarĩ kũndũ kũraihu mũno. Okay. Ũrĩ ona kũ rĩu? Ndĩ na kũu gwitũ. Ndathiaga Friday. Rĩngĩ nĩ tũgũthiĩ magũrũ, rĩngĩ nĩ ngũthiĩ na maithikiri. Na ndaumaga mũciĩ kĩndũ thaa 1 kũrĩa ndĩkinya thaa 10. O tũrĩ kũu kesha-inĩ. Mũndũ weyumĩririe. Mwanake weyumĩririe. Watũraga kanitha nĩ amakũragĩra kanitha. Nĩ anyonaga ndathiĩ kesha. Na kũringana na huduma ĩrĩa ndahudumiaga tondũ he kanitha yahingũrĩtwo na kũu na ndĩarĩ na mũtungati. Kaĩ wahudumiaga huduma ĩrĩkũ we? Rĩngĩ nĩ ndainaga praise and worship. Nĩ ndainithagia rĩu rĩrĩa kanitha ĩyo yahingũrirwo. Ĩkĩaga mũndũ wa kũhudumu rĩu nĩ ndathiaga rĩngĩ ngatongoria. Na rĩngĩ nĩ kũrĩ ũkũhunjia, rĩngĩ nĩ kwagire mũhunjia nĩ ndĩhunjia. Haiya no ũrĩhunjia? Nĩ ndĩhunjia harĩa ndĩhota. Rĩu rĩrĩa mwanake akĩonire mũirĩtu rĩ, agĩkĩona mũirĩtu mũrũngarũ wĩtigĩrĩte Ngai. Agĩtũma mũndũ na tiwe werehire. Atũmire mũratawe. Akĩmwĩra thiĩ wĩre madam ũrĩa ndĩrenda kũmwarĩria. Niĩ na niĩ mwanake oka akĩnjĩra ngĩkĩmwĩra hatirĩ na thĩna. Ngĩmũria ngũmũkora ha, akĩnjĩra kũmũkora handũ nduka-inĩ nĩho agwetereire. Ndiathire mũthenya ũcio. Tondũ niĩ ndiarĩ na mũbango wa gũkorwo ndĩ kĩhiko-inĩ. Kĩũrĩa mũndũ eharagĩria. Nĩ ndagĩcokire ngĩthiĩ Simon K. Ngĩthiĩ ngĩkora mũndũrũme na tũgĩkĩaria nake. Akĩnjĩra niĩ ndĩrenda tũhikanie. Okay. Ngĩmwĩra reke thiĩ hoe. Ndahoya ndaigua nĩguo rĩ nĩ tũkwenderea. Okay. Nĩ ndagĩthire. Na ndetereire macokio. Agĩtũmana. Nake ũrĩa atũmagwo rĩ nĩ ainsistaga mũno nĩgetha hokire mũndũ ũrĩkũ ũcio. Rĩu niĩ rĩ tũgĩkĩaria na gũgĩtuĩka nĩ tũkũingĩra kĩhiko-inĩ. Okay. No tũrĩ o process-inĩ ya gũbanga ũhiki rĩ. Mwanake nĩ aikagia tũmaũndũ ũkona rĩngĩ nĩ anyonire na cousin ciakwa. Akanjia kuga mũirĩtu ũcio ndirona tarĩ mwega ndĩrona tarĩ mũkora. Tondũ nĩ wona na cousin ciaku? No ndaramenya nĩ cousin ciakwa. Rĩu rĩrĩa nĩ twagĩthire akĩnjĩra we ndĩrakuonia na mũndũ. Ngĩĩta cousin yakwa tũgĩthiĩ nginya harĩ we. Akĩmwĩra niĩ ndĩ cousin yake. No tũrĩ o hau mĩbangĩre-inĩ ya ũhiki rĩ nĩ twahĩtanagia mũno. Okay. Rĩngĩ nĩ anjĩtire rĩngĩ kwa brother yakwa na brother yakwa hĩndĩ ĩyo rĩ. Tũgĩbanga ũhiki ndarenda ũhiki ũyũ. Brother yaku? Nĩkĩ? Tondũ nĩ anjũragia atĩrĩrĩ. Rĩu ũrenda kũhikio nĩ mũndũ ũtũraga Bibilia-inĩ na ndarutaga wĩra mũrĩrĩaga Bibilia. Nĩ evangelist. Rĩu brother yakwa atũraga njũragia ũguo. Ona tũgĩbanga ũhiki ndawendaga. Okay. Rĩu gacagaca-inĩ ĩyo rĩu nĩ twathiĩ nĩ araikia tũmĩario ngarakara. Rĩu mũhikania? Niĩ ngĩta mũndũ ũrĩa watũconnectĩte nake ngĩmwĩra nĩ kũringana na ndĩrona mũndũ ũyũ rĩ niĩ ndĩrona tũkĩhikania. Niĩ ũrĩa ndĩrona rĩ reke ndigane nake tene gũkĩra tũhikanie ngacoka kũgera ruo. Mũndũ ũrĩa watũconnectaga agĩthaitha mũno. Rĩu o hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ gwatuĩka mwanake nĩ athire ndĩraiguire nĩ ndĩrenda gũthiĩ na ngĩthiĩ nginya Nairobi. Ngĩcoka ndathiĩ Nairobi nĩ ndĩmahũrĩire thimũ makĩnjĩra coka reke twambe tũbange ũhiki ũyũ tondũ ũhiki ũyũ rĩ nginya nĩ ũmenyekete koguo ti kĩndũ gĩtamenyekete koguo coka. Niĩ nĩ ndacokire. Tũgĩtuĩka rĩu nĩ tũgũgĩthiĩ kwĩ mũhunjia. Simon nĩ twathire kwĩ mũhunjia. Hĩndĩ ĩyo
na mwanake agĩkĩmwĩra nĩonete mũirĩtu na gũgĩtuĩka mũhunjia nĩegũtwĩta nĩtwathire twathiĩ-rĩ Simon ndarĩ mũrwaru homa homa ĩrĩa mũndũ arwaraga ũkanjia gũcomoka iromo. Gũconoka iromo? Ehe. Nĩ ndacomokete iromo. Nĩ ndathiĩ-rĩ mũhunjia akĩũria atĩrĩrĩ ũyũ-rĩ nĩwe ũronire? Nake mũthuri akiuga ĩĩ nĩwe ndĩronire. Nĩ ũmũĩ wega? Nake mũndũrũme akiuga ĩĩ nĩndĩmũĩ wega na nĩnjũĩ andũ ao, na akĩanjia kuga nĩa. Pastor ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũramenya nakĩ kana nĩ mũmaraya? Ala. Nake mũndũrũme akiuga ĩĩ ũyũ ti mũmaraya. Na gũkũ aconokete-rĩ ũramenya nakĩ kana nĩ mũrwaru mũkingo? Mwanake akiuga ĩĩ ti mũkingo nĩ homa. Rĩu ngĩrwo rĩu akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩte mwanake ũyũ wakwa? Ngĩmwĩra ĩĩ. Akĩnjĩra okorwo nĩ ũmwĩtĩkĩrĩte-rĩ nĩ kwaria na hinya, ndĩrwaria na hinya. Okorwo nĩ ũmwĩtĩkĩrĩte-rĩ nĩngũmũnyitithania ũhiki. No mbere ndĩmũnyitithania ũhiki ndĩrenda mũngĩrĩre marũa ma mũthimwo ka mũrĩ arwaru. Tondũ we ndiretĩkania nawe ndũrĩ mũrwaru. Aya. Niĩ ngĩkĩmwĩra hatirĩ na thĩna nĩnjĩtĩkĩrĩte gũthimwo. Na agĩcoka agĩtũhe masharti mangĩ akĩnjĩra mwauma gũthimwo ndikanamuone mwĩ hamwe. Mũthenya ũrĩa ngaigua nĩmuonekete mwĩ hamwe mũrĩ inyuĩ-rĩ no ũhiki ngakanja. Nĩ twathire gũthimwo tũgĩthiĩ Nyahururu. Twathiĩ Nyahururu-rĩ tũgĩkora kwarĩtwo raini tũkĩona mandagĩtarĩ macio mahana andũ careless. No niĩ kũringana na ũrĩa ndonire-rĩ ti mandagĩtarĩ marĩ careless. Mũndũrũme ũyũ nĩ ta emenyaga ũrĩa yani nĩ ta etigagĩra. Tondũ rĩu ambindirwo akiuga tume hau tũthiĩ Karau tondũ nĩkuo tata wao arutaga wĩra arĩ ndagĩtarĩ o Karau. Tukiuma tũgĩthiĩ Karau nĩkuo twathimĩirwo tũgĩkora tata we ndarĩ kuo. Tũgĩthimwo nĩ ũrĩa twakorire rabu. Twathimwo-rĩ tũrathimwo mũkingo. Nĩ twacokire tũgĩcokia resort. Twacokia resort-rĩ rĩrĩa twanengerire pastor ũrĩa warĩ kuo-rĩ pastor ũcio ndakenire ngĩona nĩ athiĩte agĩthithi. Tondũ niĩ ndiamenyire nĩkĩendaga. Akiuga resort ciauma ũguo niĩ kĩndekerei. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna. Nĩgwagĩkinyire nĩ ihinda rĩa gũka gwitũ. Nuona rĩu resort nĩ ciakiuma rĩu nĩ magĩũke magĩthiĩ makĩhoe kĩhiko. Mwanake nĩ mokire gwitũ kũhoya kĩhiko. Moka-rĩ magĩgĩkora mami makĩyaria makiuga nĩ marenda mũirĩtu tũrenda twĩke ũhiki. Mami akĩmwĩra nĩ mũiguanĩte? Mwanake akiuga ĩĩ nĩ tũiguanĩire. Magĩkĩaria akĩrwo indo iria ekũrehe. Nĩ magĩcokire makĩrugĩrwo na makiuma na magĩthiĩ. Nĩ macokire magĩcoka rita rĩa kerĩ. Rĩrĩa mokire magĩgĩũka makĩrehe mwate na harika na marehire mbũri igĩrĩ. Mũhunjia ũrĩa marĩ nake o ũrĩa wahũraga ũhiki-rĩ akiuga ithuĩ tũtirĩ na mbeca tũkũruta twĩna maruta manini ma 23,000. Koguo marehire mbũri igĩrĩ na 23,000. Nduku nĩ kũracia kana nĩkĩ? Maugire icio nĩcio menacio. Ici mbũri ti iria igĩtagio mwate na harika. Ici ingĩ-rĩ maugire nĩ cia maruta. Makĩrwo matinarĩkia maruta. Rĩrĩa mathire magĩũka-rĩ mokire makiuga nĩ maragire mbeca. Mwanake arehwo eyarie etĩkĩrio ũhiki. Na rĩrĩa mwanake eyaririe makĩaria na mami na akĩrĩraga na agĩgĩtĩkĩrio ũhiki. Akiuga nĩ akarehe. Nĩ gwathire ũguo rĩu magĩcoka tũkĩmaumagaria na magĩthiĩ. No tarĩ o rĩrĩ maroko oriũka no marathĩnjĩrwo. Mbũri? Nĩ magũthĩnjĩrwo mbũri. Kaĩ mũrĩ atana atĩa na inyuĩ? Witũ nĩ mũtana. Magĩgĩthĩnjĩrwo mbũri. Rĩu tũgĩcoka rĩu tũtiakimaumagaria.
nĩ gwakinyire gũgĩbangwo rĩu nĩ cai. Okay. Pre-wedding. Ehe. Gũgĩbangwo cai. Mwanake ndokire cai Saimo. Aya. Ndokire. Ndorĩrĩria rĩ gũgĩtuĩka anga he andũ athire agarũtha. Okay. Cai ũcio reke ngwĩre Saimo warĩ mũgagayu tondũ no nyina wokire. Aregire gũka nĩkĩ bwana? Mũhunjia. Andũ amenyekire agire gũka nĩkĩ. Mũhunjia. Rĩu niĩ rĩ rĩrĩa aregire gũka rĩ cai ũgĩgĩkwo. Nĩguo. No mami nĩ anjũragia atĩrĩrĩ ũyũ no ũhiki kweri? Aiko mwanake ndegũka ũcai rĩ. Akwa gwatĩra nginya ũhiki. Ona ũhiki ũgakorwo hana atĩa. Nĩngĩra mami hatirĩ na thĩna. Rĩrĩa gwakinyire twarĩkia cai Saimo rĩ. Rĩu gwakĩrĩkio ĩtiguo gwakĩrarĩrĩirio kwao. Nĩ gwakinyire handũ ngĩigua ndigũthiĩ. Ngĩona kĩũndũ kĩrĩa ndonaga rĩ no kĩo gĩkĩ bado kĩrathiĩ gĩbuatĩrĩire. Nona ũhiki ndũnokwo. Cai ndũnokwo. Na ningĩ ngiuga kwao ndigũthiĩ. Okay. Mami akĩnjĩra. Kwa mũrathi gwĩka atĩa rĩu? Gũtiragĩthiĩ ona kuo gũtigothondeketwo cai. Kũrĩ ona cai. Kũrĩ ona cai. Na wewe uga ndũgũthiĩ? Nĩ nani ngiuga ndigũthiĩ. Mami akĩnjĩra tiga kwaga gũthiĩ. Kaba wĩke atĩa kaba ũthiĩ. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa nĩ twagĩthire. Twathiĩ nani ngĩra mami atĩrĩrĩ tũkĩrĩkia cai ũguo. Tume ona tũtikĩende mĩario mĩingĩ tume. Rĩu nawe nĩ ũrakarire? Nĩ ndarakarire Saimo. Tondũ nona kĩũndũ kĩrĩa ndonaga nokĩo kĩrathiĩ gĩcokerete. Nĩguo. Nĩ twagĩkinyire tũgĩgĩthiĩ cai na tũkiuma. O gacagaca-inĩ ĩno rĩ cũcũ nake rĩ cũcũ wanyu ndoĩ atĩ kũrĩ ũhiki ũrekwo na ndamenyaga kũrĩa ndĩrahika. Nĩkĩ ndoĩ nĩkĩ? Nĩ amenyaga kwĩna ũhiki no ndamenyaga mũciĩ ũrĩa ndĩrahika. Okay. Niĩ ngĩkĩhika mũciĩ ũrĩa ndahikire. No mũthenya wa ũhiki nĩ wakinya na nĩ wahika. Rĩu mũthenya rĩu rĩoka rĩrĩa mũico rĩ nĩ moka rĩngĩ rĩa mũico. Makiuga tũrenda twandĩkĩrwo indo iria tũkarĩha hĩndĩ ĩyo rĩrĩa tũkona. Okay. Rĩu cũcũ rĩ rĩrĩa orĩrĩirie akĩũria kaĩ Lucy arahika kũ? Akĩrwo kũrĩa ndĩrahika. Akiuga Ngai na ndiroĩ nĩ kũ arahika na ariko nĩ ndamenya nĩ kũ arahika. Ũhiki ũcio nĩ ingĩraũrũgamirie. Nĩkĩ? Rĩu nĩrĩo ndamerire. Ndamerire nĩkĩ gĩatũmaga arũgamie ũhiki. No ũguo nĩguo augire. Rĩu Saimo nĩ gwagĩkinyire nĩ ihinda rĩa gwĩka ũhiki. Na gũgĩtuĩka mũhiki nĩ ekũgĩrwo. Okay. Mũthenya wa ũhiki rĩu. Nĩ mũthenya wa ũhiki. Saimo reke ngwĩre. Twatindire arĩa maroka kũgĩra mũhiki nĩ macereirwo. Nginya ngona ũhiki rĩu nĩ ũthirire. Nĩ kũgagaire biũ. Kumbe mũhunjia ũrĩa wĩ kũrĩa ũrĩa ũranyitithania ũhiki nĩ arehire ngahĩha. Auga atĩa? Eraga andũ matikarute ngari nyingĩ. Itigathiĩ. Thĩna wa mũhunjia nawe nĩkĩ tondũ arehire kuma mũthenya wa mbere? Niĩ ona ndiamenyaga tondũ nona niĩ kanitha ti kũu tikuo ndacirika ndathia hĩndĩ ĩrĩa kwĩna kesha. No mwanake nĩkuo acirikaga. No kwarĩ na mũirĩtu wendagwo mũhunjia ndagahikio. Nake mũthuri ndendagwo ũcio. Nĩ nĩkĩo kwarĩ na ngucanio. Okay. Rĩu mũhunjia nĩ akinyire hĩndĩ ĩrĩa gwakinya ngari nĩ cioka. Haya na kwarĩ auntie sister ya mami nĩ ehotete. Na mũthuri wake nĩ arutaga wĩra kanitha-inĩ koguo nĩ ndarĩ na support ya uncle ũcio wakwa. Okay. Tondũ nĩ mũndũ warĩ na mbeca. Koguo ngari ciarĩ nyingĩ na gĩtiribũ kĩu nĩ rĩrĩa nginya gwakoragwo na marori nĩ mathiaga mũhiki. Marori. Nginya marori na pick-up hĩndĩ ĩyo nĩ maheagwo rũtha rwa gũthiĩ ũhiki. Rĩu nĩ gwakinyire handũ mũhunjia ũcio akĩũria karĩ Queen Sheba ũragĩrwo. Nĩ ũrĩa ngari cioka nyingĩ. Nĩ ũrĩa ngari ciĩ nyingĩ. Akĩamba akĩrehe ngũi. Nũguo haha ararehe gĩcanjama no ũhiki nĩ wamba gũcererwo. Rĩu arehe ngũi nyingĩ yake. Na nauga atĩ mbeca nĩ irahũthĩka na gũtirĩ mbia. Karĩ gwake. Rĩu ona ndũngĩamenyire ũrĩa gwathire. Ariko nda register yaku. Gĩagĩkire atĩ. Ũcio. No akanyuĩre. Rĩu nĩ wamenya rĩu gwathiĩ ũguo rĩ ũhiki nĩ wagĩcokire gũgĩũka tũkĩgĩrwo. Na gũgĩkinya rĩu nĩ gwĩka ũhiki.
no tũrĩ o haha ũhiki-inĩ rĩ nĩ ũraigua nĩ araikia tũmĩaria aikagia. Okay, akauga atĩa? Rĩngĩ akauria kaĩ cũcũ wa mũirĩtu enakũ? Hĩndĩ ĩyo cũcũ nake rĩ nĩ arakarire nauga ndagũka ũhiki. Cũcũ arokĩra harĩ u? Ndũĩ rĩu oragia atĩ na mũirĩtu ũyũ nĩ arĩ cũcũ wao na nĩ ndĩmũĩ rĩ. Mũhunjia ũcio by the way rĩ arĩ wa family no nĩ family cia kũraihu. Rĩu nĩkĩo oragĩrĩria cũcũ. Arenda cũcũ waki. Cũcũ kana nĩ ũgũka ũhiki kana ndagũka thĩna waku wĩkũ we pastor? Ngwĩciria nĩ arigagwo nĩkĩ tondũ kũringana na ũrĩa marĩ social na cũcũ nĩ arigagwo cũcũ agagũka ũhiki nĩkĩ. That is none of his business. Anyway, tũthi na mbere. Rĩu rĩrĩa oririe cũcũ rĩ gwĩtuĩka cũcũ ndanoka. No cũcũ rĩ gũtĩ mũndũ arahe gĩtũmi kĩage gũka ũhiki. Kĩondo nĩ aneana na gĩtarũrũ na kĩheo. Ũhiki nĩ wekwo. Nĩguo. Simon ũrĩa warĩ wa kũmakania. Nĩ kwarutirwo mbũri igĩrĩ. Tuonire mbũri ĩmwe. No waruta mbũri igĩrĩ? Nĩ acirika. Makĩhotha mbũri igĩrĩ. Mũhunjia akĩiya mbũri. Mũhunjia akĩiya mbũri. Tũmũcambie piũ ũcio mũhunjia na wana. Mũhunjia agĩthiĩ na mbũri ĩmwe. Kondo karĩa gothe gekĩrirwo mbeca iria ciahũthagwo cia ũhiki. Nginya cio nĩ akuoya? Oire na akĩnengera ũrĩa warĩ hakuhĩ nake mũhunjia acemanirio na andũ agĩthiĩ kũiga wabici. Ngai. Ithuĩ mbeca iria tuonire nĩ iria twarĩ nacio mĩhuko. Iria ndoyaga gĩkĩra mũthuri mũhuko. Icio nĩcio indo iria tuonire. Indo iria ciothe ciahũthirwo. Tiga gĩtanda kĩrĩa kĩarutirwo nĩ mami nĩkĩo tuonire. Icio ingĩ ciothe gũtirĩ kĩndũ tuonire. Nginya indo icio nĩ akuoya? Tuonire tũindo tũrarĩ tũnini mũno. Na nĩ kwahothetwo indo nyingĩ? Ciarĩ indo nyingĩ. Mũthuri nake akuga atĩ ona ũguo? Ndarĩ ũndũ augire tondũ nĩwona rĩu ithuĩ rĩrĩa twahanire ta tũngĩkinyĩra nĩ kwagĩire ngũĩ kanitha tũkĩhana ta twamũkwo. Ngai. Mwakinyĩra indo cianyu iria mwaheirwo? Nĩ twakinyĩra indo. Rĩu ũhiki warĩka rĩu nĩ twagĩthirwo na tũtiathire honeymoon reke ngwĩre. Tondũ tũtingĩahotire gũthiĩ honeymoon, mbeca nĩ ciirwo, mũtirĩ ona kĩ, koguo twathire o nyũmba. Nginya mbeca? Nginya mbeca. Tũgĩthiĩ tũgĩikara nyũmba. Ũhiki nĩ warĩka. Rĩu he mbeca ndahũthĩirwo 15,000. Cio nĩcio ciatũteithirie. Twathiĩ nyũmba rĩ tũgĩikara Saimo. Twaikarire mĩeri 2. Rĩu nĩho hau ruo rũrĩ. Mĩeri ĩyo 2? Mĩeri ĩyo 2. Twaikara mĩeri 2 rĩ rĩu nĩho kĩhiko kĩarĩ ruo. Ndangirie haro. Yake? Haro ndahũragwo haro Saimo. Nĩ mũhunjia? Mũhunjia rĩu tondũ ũyũ kũhikirie? Tondũ ahunjagia kanitha-inĩ ona arĩ nginya na certificate. Ndahũragwo haro ĩtahanaga haro. Na nĩ ũraria kahora? Ndahũragwo haro ĩtahana haro. Nĩ ari ũguo. Ndahũragwo Saimo nginya neighbor matũraga makayaga nĩ ũrĩa ndahũragwo. What? Na no mũrathiĩ kanitha rĩu hĩndĩ ĩyo? Tũrathiĩ kanitha. No niĩ haro yahũranwo kwanza yataimagwo Friday kana Saturday. Nĩrĩo haro yahũranagwo. Rĩu nona kaingĩ nĩ ndaremagwo nginya nĩ gũthiĩ kanitha. Ningĩ tondũ rĩu ũrona ũrĩa ũcambire na mũhunjia no arĩthiĩ nĩ wamenya arũme matikerethwo no arĩthiĩ na arũgame kĩgongona-inĩ na hunji. Auge na tũkire gũkũ na mũtumia my lovely wife. Na hĩndĩ ĩyo araria rĩ ndaronania we nĩwe mũru na ndaronania cause. No aronania we nĩwe mũru. Kagũthia hĩa nĩ ũhoro waku kanitha-inĩ? Rĩu no nginya marĩthiĩ rĩu nginya andũ mamenyete niĩ nĩ mũru. Aya agathiĩ kauga atĩa? Rĩngĩ agathiĩ akauga atĩ niĩ nĩ ndĩramũingĩrĩra ndirenda kũmuona arũgamĩte na andũ. Gĩthemba ta kĩu. Kanitha-inĩ? Tondũ arĩ mũrũgami mũno na airĩtu. Kũrũgama na airĩtu? Arĩ mũrũgami rĩngĩ nĩ ũrĩigua story ciake arĩ na story yani ciarĩ nditũ Saimo. Ta irĩkũ? Rĩngĩ nĩ ũrĩ mũnyita na atumia. Meko? Rĩngĩ bara rĩngĩ ũgũhe mũtumia warĩ mũrata wako kakanjĩra ĩno wamenya mũthuri waku arakometie mũtumia kĩharo. O hĩndĩ ĩno mĩeri ĩno 2? Kũmũkomia kĩharo agĩka atĩa akĩmũhoera? Rĩu woria atĩa? Tigo kĩũria nĩ no gĩkĩke. Rĩu angĩkorwo nĩ ũtukũ rĩ rĩu nĩ ũkwaria. We wĩ mũndũ mũgĩ ndwamenya ũrĩa werũ.
What do you mean? Ni ndĩrakwĩra Simon ndagereire ruo na hĩndĩ ĩyo mĩeri ĩyo ĩrĩ nĩ ndanyita nda ngĩgĩa nda no ndĩrage ta mangĩ marĩ kwaga kwĩra rĩu ũkwĩrwo mũthuri wareka nĩ nderagwo he mũirĩtu marĩ nake tondũ ona mũirĩtu ũcio hĩndĩ ĩyo tweka ũhiki rĩ nĩ ahũraga thimũ arĩ wa Nyĩrĩ koguo ũcio nĩwe warĩ ahikio rĩu nona haha ekire ũhiki akĩhanyũkĩrĩra gwĩka ũhiki no ũrĩa nĩ amwetereire Nyĩrĩ rĩu arĩ na tũbituko ta tũu na nĩ harĩ ũngĩ bado warĩ kũu ũcio amũrehagĩra nginya ngũkũ na makara na rĩu ũrĩa wa Nyĩrĩ nĩ amenya nĩ ahikania kana ndamenyete acokire kũmenya thutha mũtheri ũguo hĩndĩ ĩno arahũrĩrwo thimũ etereire ahikio na mũria rĩ ũyũ nĩ aumaga nja akamwĩra ndarĩ arahikania harĩ mũirĩtu ũngĩ ningĩ wendagia iria kũu Saimo ũcio nake atũmaga ahũrwo o mũthenya nĩkĩ okaga na nĩ andũ arĩa methaga ndeto makaheana ndeto tondũ niĩ Saimo ndarĩ mũtana koguo nĩ ndoyaga indo ciakwa rĩngĩ mũndũ nĩ okire mũhũtu nĩ nguoya irio nĩmĩte ngaheana tondũ rĩu ndaheo 15,000 nĩ ndaingĩrire mĩgũnda ngĩanjia kũrĩma nĩ ndagethaga mũno ndagethaga ngano ndagethaga mbembe rĩu nĩ ndakinyaga rĩngĩ mũndũ nĩ okire mũhũtu akanjĩra ndĩ mũhũtu ngamũhe gĩa kũrĩa rĩngĩ nĩ ũkuona Turkana nĩ mokire mtoto wangu ni mgonjwa ngamahe rĩngĩ mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ rĩu nĩ hokaga rĩu hau nĩho ngwĩyokagĩra rĩu nĩ tũgĩikara kĩhiko-inĩ gũgĩkinya matha-inĩ rĩu nĩ ũndũ wa ũrĩa ndĩrarĩma matha-inĩ rĩu nĩ okaga akanjĩra rĩu ĩka ũguo ndĩrenda ũngombere ngũnia 2 cia mbembe ndagetha ciakwa nĩ ngagũcokeria nĩ ngakombera matha-inĩ rĩu ngũnia 2 cia mbembe ndĩrĩgĩrĩire nĩ ngacokerio Saimo mũndũrũme oka akanjũria mbembe ithire kũ ngamwĩra mathiokire yanjĩra ndĩmũhe ngũnia 2 nĩ agacokia ndamũhe ngũnia icio 2 Saimo gũthi gwĩtia ndahanyũkagio na kahiũ nĩ matha-inĩ ro kohikire kũ Ngai matha-inĩ rũrĩ rĩrĩa onire nĩ twagiana mũno tondũ endaga ngaroka gwake ngamũthambĩria indo ngamũhũrĩra nguo ngamũrugĩra tondũ augaga wona ndaikara na gũkũ kũrĩ atumia rĩ nĩ ngũthũkio na nĩ ngũmenya thĩna wakwa rĩu rĩrĩa ndacanũkire niĩ ndiakĩregire kũrutaga wĩra tondũ ndingĩakĩhotire kũruta gwakwa na ngathi kũruta gwake rĩu hau nĩho matha-inĩ rũ anjirie kuoya mbica ciakwa na ngĩrwo nĩ mũtumia warĩ mũrata wake na mũtumia ũcio nĩ akuire akĩnjĩra matha-inĩ rũ wanyu arenda gũkũnina tondũ nĩkĩekaga na mbica ciaku yes karibuni sana nĩ twamũgeithia eroreri aitũ twĩ haha ndĩna director na Mr. Kamori ngwĩciria rĩu ona nĩ ngũgwethera rĩtwa CEO twĩ haha na nĩ tuoka twĩ gũkũ mwena wa Katutu wĩ haha etiguo na haha nĩ twendetie broti Katutu commercial etiguo tondũ barabara nĩ weno haha haha ona ndikwenda kwaria mũno mko karibu sana rĩu haha nĩ harĩa tugaga ũngĩhĩtio hinge maitho ũguo atĩ uge atĩ reke ngokĩra rũciũ ũgakora hatirĩ by the way haha nĩ thĩti harĩa twatangathire broti igĩthira no tukũ ũmwe rĩu twĩna mũgũnda ũngĩ haha na nĩkĩo tuoka ndĩ haha ndĩ na Kamori na director na nĩ ngwenda matũgeithie mko karibu sana tũtagwo Saimo K reke tũgeithio nĩ Kamori tũcoke tũgeithio nĩ director Kamori Mwĩroreri wa Saimo K TV na niĩ ndakũgeithia niĩ Kamori Saimo andũ aya niĩ ndwaraga site mahũra thimũ no niĩ twaragia nao ũmũthĩ ndĩ mũkenu mũno Saimo tondũ mũgũnda ũyũ nĩ ũrĩa tũngiuga kũririkanwo nĩ Ngai nĩ ndĩrona harĩ ũrĩ kuona kanyamũ gaka haha karĩ nĩ Ngai ũtũririkanĩte koguo ndĩmere maikare hau director nĩ gũkorwo agĩtũtake through koguo nake mwĩroreri atuona hau nĩoe ikinya na akĩambie thabarĩ ya ciĩko yes wow thank you mũno Mr. Kamori director wĩ karibu sana asante sana rĩu Saimo rĩ nĩguo geithia andũ aitũ nĩguo tionanĩte nĩguo no Ngai nĩ agĩthiĩte atũtwarĩte wega na tũkehoka onao o harĩa mũndũ arĩ nĩguo atĩ Ngai nĩ amũigĩte wega nĩ amũgitĩrĩte nĩguo o toguo Kamori teng'ere tondũ kidogo mwaka ũcio nĩ wanyitana kidogo nĩguo no
no uyu turetikia ati Ngai ni gukorwo ekite atia ekite maundu mega koguo toguo kamori andu ari othe na taito ciao niguo koguo andu makorwo makigira taito niguo tuthie ta hamwe sai niguo thank you so much director handu haha wanatariria muno hakuhi maita hangu ci ni twendetie broti maita maingi muno itiguo muno ni twendetie broti nyingi na ha citirugamaga ni guthie tondu actually ngwiciria producer ndio kana regua ngari kihituka ni uraciguira kwa umbali okay ni wakigwa mwiroreri wakwa mugunda uyu uramie haha ni mita kindu cigana 50 meters mita 50 wow tuge ni thate na riu niyo bara ya gukingira mugunda-ini uguo komeire bara ni handu hega muno director no ni gukuhe o kamweke gaka tu utaririe o ndeka cigana ona nigetha hihi mundu utari waigua watuigua kana utari watuthikiriria amenye niki turamwira uhoro wakio karibu sana Saimo riu ri ino ni extension ya Katutu commercial niguo Katutu tutoire toinete no mundu utoyo waima Thika thiini wa ithaa riaku rimwe ugukorwo wi handu hetagwo Katutu niguo Katutu along barabara ya the Greater Northern Corridor niwe no nyitithanagia Garissa Road na kanyitithania Mombasa Road niguo kundu guku ni ndurangwira Simon ni Kanani ya Kenya niguo actually na Saimo haha turi twi thiini wa Katutu Town Center uria wari original una wa mugunda uyu niwe wendetie Katutu guoko gwaku kwa left urorete na Nairobi Katutu yothe guoko gwaku kwa left mwena wa Nairobi wari thiini wa mugunda koguo town ino Saimo nikio tumita commercial tondu guku guothe tuonaga oro town koguo tukawera ati mundu wi hau oke nigetha aigithie na Saimo kundu guku ni ui ni kuri thitima niguo ni weria mai no haha niguo mai nguduraga ngwiraga ni makuma kuria Sogea barabara ni weo mathibitari mathukuru tauni gutiri services citari thiini wake kundu guku gacoka ngakwira ngiuma haha thiini wa ndagika ciaku 10 wi kabati ino i haha nene ta thiini wa ndagika ciaku 15 wi matu niguo thiini wa ndagika ciaku 35 wi muingi niguo Saimo hakiri undu ungi riu ungikorwo gietha hatiri undu ungi mundu agikorwo agietha koguo tukamera me karibu muno uria kamoria gutariria atwire atiri riu taito icio uria tutinangitie uria turendia niguo karibuni sana eroreri aitu na ndimwire handu haha ni twiriga gutangatha broti twarira makiria ma mugunda ikacigana ona no nie ona tondu ndirendaga gabroti haha ngiukira rucini rungingira kamori kabroti karia ka mbere ri akenjira Saimo ukira toro ni gukoma ukomete broti hatiri uguo haha ni haria citangathagwo actually taru andu aria magurite handu haha ni marahamenya manoka ngwiciria he mundu ngiona video ino agikwo tondu na ni kuri andu mendaga igiri agikora ndangihotha kuona igiri riu ngwiciria maigwa video ino ri nona ni magugichangamuka ihenya uguo we mwiroreri wakwa wona video ino hari ukumionera tukaria marigu na ni njui kamori ndagutuhura tondu director ni wega tondu ni tukonsidaga muno tondu kwaria makon ni kwendia riu uria kambuni ringirendia haha ri handu haha no twendie goro na ni wega no tondu uria twagikorwo twaria uga tondu ni kuri andu makigurite haha tutikamatindike muno itiguo na ndikimere o uria twikaga mundu ona video ino ni ahure namba itu ya thimu 0715999909 atumirwo mafu uthure kia giaku hari uri tugutumira account number urihe utume message uheo receipt uheo sales agreement ukinina mieri iri kuma muthenya uria ukarikia kuriha
tugakugarurira title yaku ĩingĩre rĩtwa-inĩ rĩaku. Niguo. Ĩni. Mwĩ karibu sana. Ona angĩkorwo wĩ kũnene wĩ diaspora tukwĩraga twĩ haha nĩ ũndũ waku twĩna Kamori. Wahũra namba ĩyo kana ũhũre namba yakwa nĩ tũgũtaragĩria wega, wenda tũgũtũmĩre mapu nĩ tũgũtũmagĩra kila kitu. Ona wĩ kũnene title nĩ ĩgũkinyagira o kũrĩa guothe ũngĩkorwo ri, wĩ Gulf, wĩ na gũkũ mĩena ĩno ya diaspora ciana gũkũ Rũraya, UK, uko kwote map title nĩ gũgũkinyĩra o wega mũno mũno. Mũgĩkĩenda gũka wabici thiti kũrĩa Thĩka, uga nĩ ũkĩingĩra Thĩka ũhĩtũke betũrũ ĩyo hau ya Shell, ĩti harĩa Gatito hau Shell hena building ĩtagwo Mco Plaza building. Ũngĩũka kũu third floor room 302 nĩ ũgũkora wabici tayari kũu. No ngĩkĩrigĩrĩrwo mũno ri, namba cia thimũ ci hau nĩ cirathiĩ hau guothe nĩ ũgũciona. So asanteni sana director, ngwĩciria nduĩka hena ciugo ingĩ ngĩkĩaria haha tutanarĩkia. Ithuĩ no kũmera atĩrĩrĩ, marathimwo. Amen. Ta ũrĩa tugaga rũciũ ciana itikanakoria atĩrĩrĩ, baba maitũ atĩrĩrĩ arĩa angĩ makĩgũra rĩ warĩkũ. Niguo. Mĩaka ĩngĩ ĩgũka ũgũkora nĩ mamirioni ma mbeca, na tũtikwenda gũkana iguaga atĩ twendagia 150 hĩndĩ ĩyo ndwahotire, rĩu haraima mirioni 2 na ndwahota kũgũra. Koguo tũkamera me karibu mũno na Ngai amarathime mũno. Amen. Thank you mũno, ona inyuĩ Ngai amũrathime mũno na mũthiĩ na mbere kũruta wĩra mwega ũcio mũrutaga, kũ make sure atĩ andũ aya nĩ mũmethagĩra mĩgũnda handũ hega na mũkamahe title. Nĩ mwakĩigua title ciothe nĩ nyumu, gũtirĩ mũndũ ũngĩkorwo wĩna kĩũria. So rĩu mwĩ karibu sana, nĩ twamũkaribisha mũno. Ndĩmũtigĩre hau, niĩ njĩtagwo Simon K na mũthiĩ na mbere gũ-subscribe na kwĩrorera. Asanteni sana. Oya mbica aratwara gwĩ kũndũ atwaraga kwa mũganga. Cigekwo atĩa? Ndiyo atwaraga ciĩkwo atĩa, tondũ Simon hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio anjĩrire ndeto icio niĩ nĩ ndarwarire. What? Nĩ ndarwarire Simon na ngĩrwara, ndarwarire mĩeri 2 mĩega itanyuaga na itarĩaga. Kũndũ ndatemire nginya gũkua. Rĩu nĩ thutha wa kũregana na maũndũ make mothe ndanjia kũrwara, kũndũ ndanjia gũtemera nginya ũndũ ũngĩkua. Ndarwara rĩ, nĩ ndathire ngĩtwarwo thibitarĩ na ngĩhũrwo mbica, ngĩoneka gũtirĩ mũrimũ ũroneka. No tondũ ndarĩ mũhoi he mũhunjia wahoyaga akiuga nĩ gũthũkio nĩ mathainĩro. Mathainĩro nĩwe ũyũ ũrĩa akĩte. Ndagiĩkire Simon na ndwari yakwa nginya handũ ndakinyire handũ ha kwĩgaya. Mami agĩũka. Nĩ ũrĩa andũ mokire makuonire nĩ manogire, nĩwe nginya njĩra nĩ magũteithirie manoga. Rĩu hau nĩho mami okĩire. Akĩnjĩra mwana wakwa rĩu nĩ ndoka gũkuohora. Tondũ ũrĩa ũthĩnĩkire na mũrimũ ndũroneka. Simon mũthenya ũrĩa Ngai mũthenya ũcio ngĩhoya Ngai mũno, tondũ ndonaga mathandũkũ ma white. Na nĩ nginya ngĩkinya ngĩra mami nĩ wona harĩa kĩoro-inĩ gĩaku hau nĩho ũgathika. Nĩ ũrĩa ndagereire Simon. Gwakinyire handũ mũthenya ũmwe ngĩthiĩ thibitarĩ. Ngĩthiĩ Nyahururu thibitarĩ, ndathi ya General. Ngĩkora General kwĩna raini nene mũno. Hĩndĩ ĩno twĩna mũthuri ũyũ wakwa. Hĩndĩ andũ maratwĩrorera mararigwo mũthuri ũyũ akuĩte mũtumia mũrwaru no aroneka tarĩ mũkingo arwarĩte. Nĩ ũrĩa ndahĩnjĩte Simon ndatwaragwo nĩ rũhuho ũguo. Twathiĩ rĩ tũgĩkora nĩ kũihũre, tũkĩrana tũcoke kwa mũbĩa. Nĩ ndĩrahota gũthiĩ. Mwanake wokire Simon agĩũka na baithikiri, naumĩte gũtwara baba wao mocarĩ, baba wao nĩ akuĩte. Mwanake ũcio nĩwe wanguire na baithikiri. Akĩnjĩra reke ngũkue ngũtware thibitarĩ. Mwanake ũcio akĩngua kwarĩ Friday, akĩndwara nginya thibitarĩ ĩyo ya mũbĩa. Mwanake andwara thibitarĩ rĩ, mwanake ũcio Friday ĩyo ndararire. Ainũka makoma marĩa ndaikĩirio nĩwe macokereire. Athire akĩrĩo nĩ nda na agĩkua. Nĩguo. Mwanake akua rĩ, niĩ ndiaikarire thikũ nyingĩ. Gwĩtuĩka nĩ ngũka gũitĩrĩrio maguta tondũ ũrĩa ngĩrwarire. Arĩa mokire rĩ, niĩ ngĩmera reke ndĩmwĩre ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, niĩ ndirakua ndiratũra muoyo, ndage mawĩko ma Ngai. Na maguta maya mũrenda kũnjitĩrĩria thiĩ mũhake angĩ tondũ niĩ ndirakua. Simon ndahotire gũkĩra.
na ngianjia kuruta mawira makwa. No hindi o ngiukiraga mathaini ru ni aroka o rucini. Gwika atia? Ndagukurehera gia kunyua, gutiri undu egugwikira na iritu ake mari o kuu. Nginya mwana wakwa ndari ona wa kumuhurira nape, agoka kanjita, "Wa Gidi, uri o kuo?" Ngamwira ndi o kuo mukuru, akauma na agathi. Oroka confirm kani ukuire? Oka o confirm. Agikora ndi o kuo. Niguo. Saimo ndarikio uhoro wakwa tondu Ngai ni acokire akihonia. Hindi yo ndina kihi ni ndagia kihi kiu kimwe kina mwaka na nuthu. Makoma maria Saimo maikirio mwana waku wakwa. Okay. Mwana wakwa Saimo ngitiga ndagira mai ma ngima. Ngithi uria mundu athia guita mapupu ma mwana kioro na mali potini, koguo ni kindu ngiathire uite no coke. Gicoka gucoka na ni ndakiranitie metha uguo ikiranitio mai me haria maratheruka gakirania metha undu mwana atangihota gukira mwena uria. Ni ndathire ngikora mwana wakwa no kurira ararira. Ndarora ngufia yake ri, ngufia iratogororoka o mai. Ndarora atia? Ena mwaka na nuthu. Ndarora mai ri, Saimo ndirona kundu mai maitikite. Nie ngurutania mwana mbucuri ri, mwana ahite kuma butu. Akoboka kiongo giothe gikahana white. Saimo ndakomire na mwana ucio ngimwe penikira na ruo. Riria mundurume athire kwira nyina ri, nyina amwirire atiriri, muka ucio waku ri, idaregete kunjigua. Gutiri ndu arenda kunjigua. Ndironete kurari nyoka ya cuthu irari hau giti-ini giake kiria arugagira. Saimo ni ndaiwire ruo rwa ngoro tondu ta muciari andagirire kunjira uguo na ni ndarigirwo nyoka eno ya cuthu ri yaumite ku. Ni yangeria ni yaremwo ni yakinyira mwana. Saimo muthenya uyu ngindoire mwana wakwa ngithie Nyahururu thibitari. Ni ndakomire Nyahururu kindu mweri mugima na mawiki. Mwana wakwa twakinya Nyahururu, mwana wakwa akionoranio ngothi nigetha athondekwo. Tugiikara Nyahururu kundu nginya mathaini ro ndaumire okire kurora mwana. Hindi yo ndina Nyahururu ri no arera andu maugage ati mathaini ro arauga ati ni nyoka, kwi nyoka yari hau. Ndiu ndamuragia ati nyoka eno yari ho ri yaumite kuna yatumitwo nu, ati no waregire kumuigua. Ningikimwira hatiri na thina, mwana ni ekuhona kwina Ngai. Mwana wakwa ni orire maitho Saimo. Na gikara ta wiki ciari o wiki kadhaa atari maitho. Ni mwana njuragia atiri, "Mamu, nitaona tena?" Ngimwira Ngai ni aratuma Jesu oke. Na muthenya uria Jesu agoka, maitho maku ni makona. Muthenya uria nderire mwana Jesu ni aroka. Twaika kinya muthenya ucio mwana akinjuria, "Mam, na Yesu atakuja lini?" Ngimwira ni rucio, agoka rucio thaa 7. Muthenya urio kinya thaa 7 muthenya uria ndamwirire nirio mwana ahingukire ritho ria mbere. Mwana akianjia kuona. Akirugaruga kuu akiraga nurse, "Nimeona." Riu hana atari karwimbo nona no kana kanini ukarathie gakiuga ni kona. Twaika ikara ningi akihinguka ritho riri ringi. Saimo ni twaikarire thibitari, Ngai agiteithia na tukiuma thibitari. Ona twauma mathaini ro ndokire kuona. Twauma thibitari ri, riu nirio kukwihiriria muno. Mundurume riu ni manyitana na nyina. Riu nyina ni amuoire, indo ikianjia guthamio, TV, kindu giothe nginya gia kuria igitwaragwo kwa nyina. Hindi ni twahitania na nyina oka. Mwahitania na muthuri? Na ndera muthuri riu kuringana na haria tukinyite, tutikurania hiki ringi, tutikurania mamu wanyu. Ni marehire thina biu. Na tutikurania mamu wanyu ringi kunuma. Reke tutigane. Riu riria ndamwirire ni nguthire etire nyina. Nyina okire akingora bedroom. Akijuria ni ngoma iriku ndiraigua wina cio guku. Atirauga anga mwanake anga muthuri guanga ni ndimwiraga, ni ndimwathaga. Nyina akihura ikofi. Okire bedroom akihura ikofi. Ahura ikofi ri,
akiuga nĩ ngoma ici atĩ nĩ ngoma arakemea kĩhũra ikobi. Ni ndahũra ikobi no kũrĩra ndarĩrire. Tondũ ndarigirwo nĩ kĩhiko kĩrĩkũ. Na hĩndĩ ĩyo Saimo ona ingĩerire mami atĩ kwĩna kĩhiko geruo ndĩragerera, mami onaga tarĩ kũmena tondũ mũndũrũme ũyũ angĩakinyire gũthiĩ kwĩ mami athiaga na shopping njega. Na akagũrĩra he mami kĩndũ. Arabu nona rĩu mami onaga tarĩ ni mũru. No rĩu mami nĩacokire akĩona. Kũringana na ũrĩa twaikarire nake, mami akĩona kwĩna thĩna. Tũikarangĩte rĩ, mamu wao nĩacokire agĩũka. Akĩnjĩra ndĩrenda ume gũkũ na unengere cabi cia nyũmba ya mwanake. Ningĩ mwĩra atĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo nĩmoire nginya mwana. Indo nĩ ciathamio na mwana nĩ ũyũ ndigathi na mwana. Ngĩmwĩra okorwo nĩ ũrenda ngũnengere cabi ici, no ũkorirwo ũũ nĩ ũgũthiĩ gũikoma kwa mũrũguo. Ngĩoya cabi iria ngĩmũikĩria. Akĩndengeria andorire nginya kwa brother yakwa. Ngai. Akĩra brother yakwa, oya nũgũ, hei nũgũ ĩno yanyu tigiti ĩinũke. Rĩu nĩ mũmwe warauga ũguo? Tondũ nĩ kiugo nginya mami aririkana nginya ũmũthĩ ũyũ. Brother yakwa nĩ aturirwo mũno na akĩhũrĩra mami thimũ. Na akĩmwĩra ũrĩa mũthuri nyina mũthuri auga. Mami akĩmwĩra ĩka ũguo, nũgũ ĩyo yanyu rĩ mĩnengere fare ĩgĩũke. Ni ndagĩthire mũciĩ. Nũgũ ĩgĩkĩ nĩyo fare. Na ngĩinũka. Ndainũka rĩ, ndanina wiki 3 rĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũrũme nĩarerwo nĩ nyina ndagoke na mwana marĩ onake. Mwana rĩu hĩndĩ ĩyo ena mwaka na kĩndũ. Rĩu ena mwaka na kĩndũ mĩeri 5-6. Agĩũka nĩagũka na shopping ũrĩa amenyerete na kĩ. Tũkĩaria akĩra mami atĩrĩrĩ, niĩ ti ni mũru. Mami nĩwe mũru. Mami akĩmũria atĩrĩrĩ, wahikanagĩria mamu wanyu? Akĩmwĩra ĩhĩ ndigũcoka kũmũthikĩrĩria. Ũi nĩ ndathaitha mũtumia acoke tondũ nĩgetha tũmenyerere kĩhiko. Nĩguo. Mami akĩnjũria kwenda atĩa, ngĩmwĩra ndiracoka. Akĩnjĩra rĩu tũgwĩka atĩa? Ngĩmwĩra rĩu nĩenda gũthũka nĩgĩthũke ndigũcoka. Ruo rũrĩa ndĩragerera no nĩ njũĩ. Nĩ rũingĩ. Ũgĩtuĩka mwanake athiĩ ndĩcirie. Mami nĩakĩnjĩrire na ngĩgĩcoka. Okay. Rĩu ndacoka rĩ, ngĩkora rĩu thimũ nginya thimũ ndatigire rĩ. Mũhiki ũrĩa mũmaraya wendagia iria nene oĩkaine nĩ andũ akomaga na andũ rĩ. No oneirwo thimũ ĩrĩa yakwa. Na mũthuri no arahunjia? No arahunjia kũrĩa arakĩhithwo na ndaheana ndeto ngerwo ndĩrenda gũthũkia kĩhonoko gĩake. Rĩu ahe mũhunjia ndeto? Ndaheana ndeto ngerwo ndĩrenda gũthũkia kĩhonokio gĩake. Nĩ mũhunjia kĩmaramari? Rĩu ĩ, niĩ ndacoka rĩ, haro nĩ yanjia. Tũtiatiganire tondũ nona tũrarũĩra thimũ. Twaikara twarũa. Kũndũ ndakinyire handũ ngĩtengerio, akĩndengeria. He mũtumia twaikaraga nake warĩ mũrata wakwa tondũ niĩ ndamenyerete gũthiana na atumia akũrũ, andũ marahe mataro. Ngĩtengerio na kũu kĩanda. Ndatengerio rĩ, akĩona ndekũnyita na harĩa twarĩ andengeragĩria harĩ gĩthĩnjĩro-inĩ. Akĩoya kĩmũtĩ. Akĩngũtha ona haha nĩ nduragwo haha ona ingĩthi saruni ndĩmeraga matikanjanũre na hinya. Ngĩgũthwo ngĩgwa hau. Agĩcoka nĩ mũgĩ agĩcoka kwĩ mũtumia ũrĩa. Kĩmũria nyina ng'ania gũkũ, nyina ngithie gũkũ. Mũtumia ũcio akĩmũgũthũkĩra akĩmwĩra nduge nĩ wamũraga. Wamũgũtha wamũtiga kũ. Etire mũtumia okire akĩngora na kũu. Akĩndogota na kũu. Ona rĩu mahĩtũkaga hau ona rĩu nĩo mamwĩraga ũyũ nũ komete haha tondũ ngũthirwo ndathingũkĩrwo nderemũ. Akĩnjoya akĩnjokia nyũmba. Anjokia nyũmba rĩ, ngĩũrĩra mũthenya ũcio ngĩũra ngĩthiĩ gwake. Akĩhe pea ningĩ ngĩwacoka mũciĩ. Hĩndĩ ĩyo ngĩthiĩ rĩ, kĩongo kĩrahomboyo. Na mimi nĩanjia kũthondekithia. We ningĩ agĩcoka agĩthaithana. Nĩ ndacoka rĩngĩ Saimo. Ndacoka rĩ. Nĩrĩo ndagĩire nda ya mwana wa kerĩ. Okay. Na akiuga nĩ atigana na maũndũ ndekwenda haro na ndarĩ kĩna nĩ atigana. Tũgĩikara na thayũ na hĩndĩ ĩyo nyina agĩkena. Tondũ rĩu nĩ egũciarwo na nginya iria ndarehagĩrwo na kĩbũyũ. Twaikara Saimo. Twaikara. He cucu watũraga kwao ũtonaga. Na nĩ ndamũtungataga rĩngĩ rĩrĩa mathaini rwathiĩ. Arĩ wa nyina. Cucu ũcio he hĩndĩ manyingĩrĩire mũno mathaini ro na sister cia mũthuri na mũthuri.
na cucu ucio nĩoĩ tondu muthuri nĩ acoka kuria nie kuria ndinatigirwo irio no kuria maragura nginya nyama makaruga cucu ucio akiuga atiriri o muiretu ri to mutimwendaga imumuohore athie cucu nĩ akinyire handu akiremwo akihana tangi guthie gukua akinjira ingegakua guku ni ndakuohora aya matikwendagira wega tondu ni ndirikana hindi yo ona cucu nĩoire mukwanjo wake akenda kugutha mathainiru ni uria arakarite Simon ndaikara naruo kihiko-ini o ngithiaga naruo ndagika ya mwisho ri nirio gwi 2015 ngiuma ndatiga ciana igiri ndathie riu ndona riu kihiko ni kiarura muno ndathie Naikuru ndathie Naikuru ri ndathie kwendia melon nyenyendetie melon na bucket Naikuru ndahacu nirio ndacokire ngicoka akiuga njoke haria ndacokeire ri ndagia nda ya kana kanini ndagia nda ri ndio ni ndaikara na nda okigiekaga nitugianire nirio thire ni arehire mundu mukanyumba mundu mukau ni agia mwana nioka na mwana ntwagia na Saimo ndio ni nimite ndina nduthi ciakwa ithatu ndina M-Pesa na ndina irio nyumba ndakwira ciendirio ciothe Saimo what ciendio ri ngitigwo ndire gwa guikara nginya broti ndire onake ndatigirwo na ciana ithatu na hindi kau kanini ri kari kanini biu ngagetigwo ndatigwo ri ndatigirwo 2016 mundurume hindi yo ndigari athi kwao mathi guikara na nyina ni ndetwo kwao tukarie na hindi yo ri broti ni endirio na marua ni ndeheirwo ndathi kwao Saimo ri tugegethie ndirakiuga no muthuri tondu riu tutiatigite hindi yo tuhitanitio guo ndathi kwao nirio mathainirwo akigaribisha ngikora ndugeirwo wega Saimo nginya korwo ndarugeirwo nginya nyama na ngiria no utuko wa guthie toro kuria twathire ri Saimo ndahurirwo haro niki niyo na ndie kiria ndoririo na hindi yo ni nyanjirie wira wa makara to ngitigirwo ndi wiki ndi na mwanake nyumba ndi muciire wa operation ngihurwo haro Saimo ngiunangirwo nginya thimu ndathi gwita nyina utuko ri nyina anjirire ntukaria rucini ngimwira riu ona korwo ni gukinywo ni kurago to nginya ni guitwo ni ndageititwo ri nginya ngaimba ri okorwo ni gukinya ni kuragwo ri ndakua ri andu aitu ni maramenya ndi guko na ndokire na mwana na nderite mami na mami akangania rucini rwakinya ri mutumia uria ndendire kuigua ndeto ciakwa riu mamu wao augire heo pia nyinuke ni ndainuka Saimo broti ni nyendia na ndati kuthie gwi ciana ndire onake mwana nyumba ngiinuka ndainuka ri nirio ndeciririe ngiuria atiriri ngaya gukwira guku ni undu wa certificate ya kihiko ngiciria riu rekethie riu nirio hau niho ndamwire Saimo kaba guthie ngiuma na ciana ndathi ni ndathire Naikuru na ngiheo ni mutumia gwa guikara ndaikara kuria ndaikarire ri ndiwe no wamwirire ndiku ni acokire agifuata na ndiari na thimu tondu nona thimu ni agikuire na agiuka Saimo okari ona tutiikarire muno ningi akiumba kahiki kari hau na gugitweka ni tukugiana riria twagiana aracokia ki riu aracokia ki niwe wangora riu kuria hetwo gwa guikara ndukirege riu twagiana ri nirio etire borithi kiuga ikinjuria ngikimaheruka no kuma kiambiriria makimwira we no oragia muiretu uyu na ngikorwo ni wamwita kuhikia muiretu uyu nduthie no uyu tige uyu kuria wa mutiga twaikaikara nirio ni twathire kwi muhunjia fulani twathie ri muhunjia ucio akituhoera na akinjira weri wahikire kuria gutari gwaku na akira muthuri uria wa guthukiria kihiko giaku mamu wanyu na muhiki urehete na kimwira woya thimu ya muhiki uyu muhunjia wake woya thimu ya muhiki uyu umenye
ũgũcoka no ũkuoya mĩrigo yaku ũthiĩ na rĩrĩa ũgacoka mũtumia ũyũ ndagagwĩciria rĩngĩ nĩguo ahũrĩirwo thimũ akĩoya mĩrigo yake na agĩthiĩ Caimo na mũthenya ũrĩa athire ndiacokire gũkamwĩciria rĩngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ndagĩtigĩirwo ciana 3 na ciana rĩu nĩ ngima tondũ ta mwanake nona mwanake nĩ mũndũ mũgima thutha wa kũnyamaria mũno rĩu nĩ mwatigana na mwanake rĩu nĩ mũgima mwanake nĩ mũgima no he handũ hĩndĩ ĩyo tũrĩ onake rĩ he hĩndĩ atigire ahunjia kanitha-inĩ na akiuga ena appointment Nyahururu akiuga arenda gũthiĩ Nyahururu he handũ ena appointment na hĩndĩ ĩyo rĩ atiga endia mbembe ciakwa ciothe na njĩra atĩ hena thirĩ enaguo Nyahururu arenda gũthiĩ kũrĩha niĩ nani rĩ o weekend rĩ o Saturday nĩ ndathiĩ Nyahururu kũgũra indo ciakwa cia kũruga ndathiĩ rĩ hĩndĩ ĩyo rĩ ndathire alafu nĩ twarĩ na gathering he handũ twathiĩte gathering nĩ tũgĩcoka kuma gathering rĩ nĩrĩo ndĩramũhũrĩra thimũ ngamũria wĩkũ akanjĩra thire gwetha broti handũ na gũkũ Karaũ ndenda kũgũra broti hĩndĩ ĩyo aranjĩra Karaũ rĩ na ni Ngai agĩteithia ngari ĩrĩa twarĩ nayo ĩkĩrega kũingĩrĩra na kũrĩa njĩra ya kũingĩra Nyahururu ĩkĩingĩrĩra harĩa gĩthai-inĩ kĩa mairo 4 ĩthiĩ koe raini ya mairo 4 nĩgetha ĩthiĩ rĩu ni hau nĩ twaingĩrĩra rĩ ni ndiũ hakiri cianjĩrire atĩ ngĩcire kũrora ngoroba yarĩ hau ĩkoragwo he ngoroba ĩkoragwo hau ĩkoragwo na rumu ngĩona maumanĩte na mũtumia wa mũndũ manyitanĩte moko na rĩu we nũ kũrire auma kanitha tondũ we ũkiuma gathering nĩ ndoragia nĩ ndaheagwo report ũgũmĩte kũhunjia kanitha aumaga kanitha agathiĩ ona tiria mbere akera andũ athiĩ auga na appointment no nĩ rumu athiĩ na mũtumia athiĩ rumu na mũtumia ũcio mathire nake arĩ mũtumia wene tondũ nginya mũtumia ũcio nginya nĩ ndamũticire na athamire kũu na agĩthama nginya ngiuma kũu ndarĩ kũu ukimona makiuma rumu tũgĩcemania nao tũgĩtwara matwaranĩte ndaigua matianyonaga na mwana nĩ augaga dadi nyamaza tũgĩthiĩ makĩgera kũndũ gũthondekagwo mathandũkũ na kũu stage ya Ng'arua ya tene makĩingĩrĩra ũguo rĩu handũ ndakorire mũtumia wendagia ngĩmwĩra hebu nishikie huyu mtoto mũtumia athũkĩtie gwakwa na nĩ mũtumia wene no yaga thogithi cia andũ agĩtwaraga kwago ngĩthi kũnyita mũtumia ũcio rĩ akĩmwĩra ndĩ huyu mama Gidi akĩũra mũtumia akĩũra rĩu ndatigirwo na mũthuri rĩu twathiaga supermarket rĩu ndagĩkĩrĩte thuti na tai rĩu ndathiaga ngĩmwĩra mũhunjia maramari maraya maya akajĩra rĩu ũranjambithia nĩkĩ ndathire ngĩmũrumaga nĩ tondũ ndatigĩte brother ciake na mũtumia wake thutha rĩ ngĩmahũrĩra thimũ ngĩmera ndenda kũinũka ndakorwo no makĩnjĩra hĩndũ kainũke ndĩrenda twaranĩrie ngĩmeterera tũkĩaranĩria nao akiuga nĩ ahera no igua nĩ erĩte nginya mũtumia ũcio no nginya ũkĩahũre na indo iria ndamwĩrĩte angũrĩre mũtumia ũcio ndangũrĩire no mũtumia ũcio nĩ acokire akĩnyumbũra rĩrĩa onire nĩ gũthũkire mũno nĩ okire ũyũ makorire nake akĩnjĩra ona tĩrĩa mbere mbembe iria ciothe ciendagio tũthiaga nake nginya kũndũ gwĩtagwo Kĩnamba gũtirĩ kũndũ tũtakomaga nake karĩ mũtumia mũthaka atĩa ona ndarĩ mũthaka ona nginya ũrĩa warehirwo thutha mũtheri ona ndarĩ mũthaka reke ngwĩre Caimo no ko nĩ hĩguo aragĩtwara thogithi cia rũme toko no kũmuoha tondũ atumia acio nĩ mangereirie ruo rwarĩ runene mũno Caimo tondũ ona nĩ ũrona nginya magego ndirĩ magego nĩ kĩ meka ũkũrutĩrwo kũhũrwo nĩ mũthuri ũyũ magaitĩka mahũrirwo makiunĩka marĩa maunĩkire nĩ ũndũ wa kĩrĩa rĩ rĩu maya mangĩ makambukicana nginya mũgongo Caimo ndahũrirwo ndĩ mũritũ ndĩ nda ya mwana ũyũ wa gatatũ ngĩikio igũrũ ngĩbacoo joint ĩno ya mũgongo nĩ nyumanu nĩ nyumanu ĩrenda gũthondekwo nĩ magego makwa maumĩire hau kĩhiko-inĩ gĩakwa ngĩtigĩrwo ciana rĩu ciana iria ndatigĩirwo icio ciana 3 ndatigĩrwo ciana 3 nĩcio rĩu ng'eng'anĩte nacio nginya hau tũkinyĩte rĩu hĩndĩ njĩrĩga gũka gũkũ gwaku nĩguo na ngĩheana rũgano na niĩ harĩa ndateithĩkire nĩ ndateithirio na ndateithio rĩ kĩrĩa ndonire ngĩrĩhĩra mwana cukuru ũrĩa warĩ cukuru ũcio mũnene ndamwĩra tũthiĩ nĩ aregire
akiuga kwenda gutigwo na papa wao atigwo nake athoma ndekire form 4 nake akurihirwo mbia cia gwika form 4 aikara nake makiremanwo ngithie na kairitu kari standard 4 hindi iyo na gaka kanini kairitu ni gagithoma gagithie nginya gagito secondary gagithie State House Girls Niwathi State House Girls nirio ndathire ngiremagirirwo ndire atia ndire onake ndire wira niguo he mitambo-ini ndathire ndathie mitambo-ini ri Ngai akindeithia ngiaria andu makiigua makinjiguira tha ngihotherwo kiria ndahotheirwo ukihota ni atia na atia hotire gwika ndahotherwo kiria ndahotheirwo na ni ndiracokeria Ngai ngatho ni aria manyitiriire ihinda riu Saimo hindi mwana wakwa wa mwanake ni aguthitwo ni ngari na akaguthwo uru muno kiongo na ni ari na nduthi ya roni ni ndahotire kumuthondekithia na ngihota kurikia kuriha nduthi iyo ngicoka ngithie cukuru ngiriha balance ya cukuru na ngiriha mwaka ucio mugima mwana athiaga kuingira form 4 ngiriha balance ira yothe yatigarite matamu maria atarutite na ngiriha mwaka mugima uria mwana ingiraga form 4 ngicoka turia twatiganire ri mugongo ndaugaga wina thina ri ngithie ni ndathia ngathondekerwo haria uthiru haha St Peter ndathia ngacinwo o muthenya ndarihaga 800 nyumba ni ndirariha na ndire wira kiria ndahotheirwo Saimo gigicoka gigithira giathira ri muturire wakwa gikorwo wi muritu muno niguo ndi Nairobi nginya guthambia nyumba ni ndirainamirira tondu nona mugongo ndurahota nginya ndakinyire handu ngianjia guturagia maru ngithambia nyumba ngiona muturire warituha muno ngiuga njoke ngicoka gicagi oru no acoka gicagi ndathi gicagi ndiaikarire ngiona riu handu ha guikara gicagi ri tubesa turia ndacokaniriria 3,000 turia ndahonokia ri ngirwo ni mundu ni wega ukana guku Githumo ni gukoragwo tuwira ngithie ngianjia kuiga twira twa kwendia furana riu kou ri gatauni karia ndari ri mandu uthiaga ukanengera andu kindu magakuriha tubesa tunini marihaga lipa mdogo Saimo ndaruta wira hindi kawira gathi gucika ri ndamanengera ri morire na mbeca ngigeria gucirandura ngithie manengera atia marihe pole pole ku indo ciendagio lipa mdogo ngithie gwa cipo akihakwo ndionire mbeca Saimo ndathinika nyumba ene ni ndirariha ici ni ciana uyu ni mugongo o hau gacagaca-ini iyo Saimo ri ni ndimenya ni atia gwathire ona ndire ndaerewa tondu njuragia kono nyone mundu wa ungindeithiriria kana kundara tondu ni ndimenya ni atia gwathire ngigia thina wa nyondo nyondo eno ya mwena uyu na riu indo ni ciathira indo ndire onake nyumba ene ni renda kurihwo ndire wira ni ndakirikiria ciana cukuru na ndarikia turia tungi ndire wira na mwana hahe form 4 niguo ni hindi arathi gwika kigeranio ni ndetagio nginya indo cia gwikira cia kurihira mwana cukuru ngaga Saimo kwa bahati njega kwari mwarimu tuoyaine kuu na niwe thina wakwa na ndamwirite ni ndagia na thina riu nginya ndagia na thina wa nyondo akinjira reke ngurugamirire riria ukona mbeca ni ukanjokeria niwe wagurire mwana indo cia gwika kigeranio na mwana agika kigeranio Saimo hindi no igo ndina thina thaici ndina thina wa nyondo ndina thina wa mugongo ona kono urore afya yakwa tita hindi wengi arafu ndikomaga toro ruo mwiri wothe uhanaga ruo tari uhana mwaki na riu thina wa mahindi wathina ku Githumo ona ndiguku ni ndathondekagwo mahindi no thina wa nyondo o riri ndirathondekwo mahindi nirio thina wa nyondo naguo waumirire nyondo irerwo irenda operation niki ina kio ina growth iratwika ni growth
na nyondo ĩyo nĩ ĩratura Simon kwanza ta rĩrĩa kwagĩa heho kana rĩrĩa ũrainamĩrĩra ũguo nginya mũgongo ona kũinamũka no ikarire ũũ ona ta rĩu thaa ici ngĩũkĩra ruo rũrĩa ndĩraigua ngoragwo na thĩna nĩguo wa mwĩrĩ rĩu kũrĩa nĩ ndĩrarĩha nyũmba wĩra nĩ wathira nĩguo ici nĩ ciana tondũ nginya ũrĩa ndigĩire mami gĩcagi-inĩ arenda gũthoma na nĩ ndĩhaga mbeca mũtũrĩre waritũhĩra hau mwana nĩ agĩka kĩgeranio Simon eka kĩgeranio rĩ mwana nĩ ahĩtũka na B minor ũrĩa wahotheirwo nĩ andũ Ngai nĩ amũteithirie na akĩhĩtũka na B minor eka 2024 nĩguo Simon ndĩ kĩndũ ndũrĩ na hĩndĩ ĩyo mwana ũcio agĩthoma mũnini ndatinda ngĩmũkiria ngamwĩra atĩrĩrĩ we soma na bidii utasomeshwa na uhuru rĩu anjũragia rĩu o harĩa mwana auma cukuru mũnini anjũragia mama uhuru atatoka wapi anisomeshe ngamwĩra nitamtafuta atakusomesha rĩu akũrĩte o nginya bidii yake agĩkĩra akũrĩte o uhuru nĩ akamũteithia nĩguo rĩu thutha mũtheri nĩrĩa aranjũririe na mami wahenagia atĩa uhuru nĩ akandeithia ngĩmwĩra no nginya ingĩakwĩrire nĩguo thome nĩgetha ũthome na uhuru ndangĩoneka mandĩhĩre university ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ kũrĩa akoragwo na ndiũĩ gwake rĩu mwana nĩ ahĩtũkire Simon nĩguo ndirĩ na mbeca ingĩmũtwara nginya university etĩtwo kũ etĩtwo Nairobi University athiaga gwĩka kĩ endagwo aingĩre athomere kĩrĩa management na mathabu nĩkuo arathiaga gũthomera management ya kĩrĩu business management nĩguo arathiaga gũthomera niĩ ndirĩ ona kĩ na agĩrĩire ajoin 2025 na thaa ici nĩ 2026 mwana ũcio nginya nĩ arwarire Simon tondũ ĩmu yake yarĩ athome nĩguo arora maica marĩa ndĩnamo ndĩna mũrimũ niĩ ona ndirĩ ndamwĩra nĩ ndarwarire nyondo tondũ nĩ ndemagwo nĩ kũmwĩra nĩguo tondũ ona rĩu ngĩmwĩra rĩu kũringana na ũrĩa oĩ nyina no ngĩmũteithia rĩu ekuona mũico wa nyina nĩ wathira niĩ ndakirire ũguo no mwana nĩ arwarire asas nĩguo to eciragia nĩ agathiĩ cukuru ũrĩa ndamwĩraga thaa icio ona nĩ arageretie ona he namba arahũrĩire he mũtumia arahũrĩire thimũ aramwĩra amũteithie mũtumia ũcio aramwĩra thaa ici ndangĩhota ndarĩ na ũhoti rũciũ nĩ ahũrĩra anjĩra mamu niĩ rĩ ndĩrahũrĩire mũtumia ũngĩ aranjĩra ndarĩ na ũhoti ndamwĩra atĩrĩ ndĩrera mwana atĩrĩrĩ tondũ niĩ nĩwona niĩ ndirĩ mũciĩ ndaumire Gĩthumo hũrĩirwo nĩ mũndũ akanjĩra ĩka ũguo ndonire mwana waku nĩ ahĩtũkire ũka Nairobi na ũke na maratathi macio nĩ ngũgũtwara kũrĩa mwana egũthomera na mwana nĩ ngũthomithia na arĩ mũndũrũme Simon na nĩ mũndũrũme wangeretie kũnjetha ngĩmũrega rĩrĩa ndarĩ Nairobi ona tũtiakoretwo tuonana nake mwamenyanĩire kũ he handũ ndarutaga wĩra hau nĩho angoraga no niĩ nĩ ndaregete rũgano rwake rĩu tiriki ĩrĩa atũmĩrire rĩ atũmĩrire tiriki yarĩ bani mũno tondũ namba yakwa nĩ aigĩte no niĩ ndiamũmenyaga nĩwe rĩu rĩrĩa ndokire kũmũsave rĩ kũmũface ũguo rĩ ngĩkora nĩwe akĩnjĩra ũka na maratathi macio ona balance ĩrĩa ĩ cukuru rĩ nĩ ngũrĩha tondũ kwĩna balance ya ciringi 3,500 imagine ngĩremwo nĩ kũrĩhĩra mwana 3,500 nyone resort ciake akiuga nĩ ngũrĩha na akĩnjĩra he namba ya mwana aitwarie niĩ ndĩcirĩtie nĩ mũndũ mwega nĩtuonana nake rĩ ĩtingĩmũne namba ya mwana na makĩaria na akĩra mwana ndũkamake nĩ ngũgũthomithia ndũkamake o hau rĩ Simon rĩ mũndũrũme ũrĩa rĩ anjĩrire atĩrĩrĩ harĩa tũkwarĩria rĩ tũtingĩarĩria haha rĩu oka reke tũthiĩ twethe handũ na hĩndĩ ĩyo anjĩrire ngombe nginya mbeca ciene nĩ ũka gũcokia twethe handũ twaranĩrie harĩa twathire tũgĩikara Simon mũndũrũme anjĩrire atĩrĩrĩ harĩa twakinya rĩ no nginya nyambe njĩkĩte no nginya ũngenie na niĩ ngũkeni Simon nĩ ndaiguire ruo mũno na nĩ ũkire na hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ rĩ nguĩte tũmacungwa twakwa na narĩ na tũmacungwa ndarehagĩra arata akwa
tumacungwa tu riria mundurume ndaregire Saimori mundurume anjirire tumacungwa tu ndirenda guthi gukuigira handu orire akiura na tumacungwa ndatigwo ndire transport mbeca ciana ni ngombire koguo na guthomithio kuria ngwendaga guthomithio tondu ndarega uria kwendaga ri ndigũteithĩka tumacungwa ni ora nathi na tumacungwa niguo ndio hau ringi hurira ungi wa gwitũ gicagi ngimwira gwathio na ndiamuhithire ngimwira ngwetetwo ni mundu igwathio na gwathio akijira ehe uka na guku gitagwo atia kuria njitire ndirarikana Rwai uka Rwai gwakwa ai nie ni ngukurihira mbeca icio he mbeca njetereire na no igwa no gwitũ gicagi riu ningi tijoe burugo ciakwa ngigethie Rwai na ngigethie akijira he mutumia uteithanagia nake ndora kwa mutumia ucio na tukiaria haya na hindi yo nake wajita wa gwitũ ri anjira ehe gicio 3,500 ri ti mbeca nyingi ni ngukurihira he mbeca njetereirwo ndathie ndamukora mena muiritu wake ithe kuria gicagi tutie muka ni akuire ndio ndamukora na muiritu wake na twaikarire thiku ciganona tondu nuona ri muiritu akiri kuo nduragitigera to muiritu ekuo no ni anjiraga atiri wona twarikia cuguri cia mwana ri ni ngaguta ni uhikire to ndire mutumia na ningi mwira atiri ni ndire yawe akuhika Simon hindi yo ndire onake ni ndathie ku na ni nderegereire guteithio riu ndamuria atiriri ndwanjire ni ukundihira mwana cukuru anjire kundwara ndwaro Simon ndirahonokirio ni atumia niki maranjira uma kwa mundu uyu akoragwo murwaru ni gukurwaria nie ndauma ri ndirona ndarandeithia ndirakiuma ndathie atumia aria maranjirire nyumeri Simon atumia acio marambindirwo magure tunyamu twa guthima tondu matiretikagia ati ndingikorwo ndi murwaru makijira muthuri ucio ahuthagira atumia uguo mathima ri Simon ndinoneka ndi murwaru no ni ndiraigua ndingiute tondu mwana wakwa ni waratuma thinikio na thuri makateke advantage nigetha mahenie ati nigetha njitikire ngome nao nigetha mwana wakwa mandeithirie riu ni kuria ndi Simon ndire na njira riu wiku ni kuiku tha ici currently thaici hetwo gwa guikara ni mutumia mugithi mutowaine mutumia ucio rira ndaikaraga guku Simon itanahama mutorire utanandituhira mutumia ucio twaikaraga nake brot ona kaingi riria ndarwara hindi yo ndarwaraga mahindi niwe wahuragira nguo ni ucio niwe undeithitie thaici ndi gwake maratathi rira ndahota kugira thukuru mwana ona ndia guthoma nake na mwana agereire a report cukuru mweri 15 wa kanana ndire tekana atia muturire wakwa wikarite ugu wewe ikaindo andu mathukire atia ngai riu andu maratekera andu advantage tondu ni arona we single mother na we desperate agati ndagikururia no we ndararirikana ena mwana wa muiritu neruo ni Simon ndiranyitire marua macio ma mwana wakwa ndirarira ndirauga ko muthuri ucio mani arahenirie na tukome nake na ngwatie mukingo ingĩarwara mukingo nĩũndũ wa mwana wakwa ngĩhang'ĩra mwana wakwa athome tondu ithuĩ tũtiathomire Simon na hĩndĩ mwana wakwa nĩ aranjĩra atĩrĩ mam Ngai angĩkandeithia athome ngakũgũrĩra nginya ngari na ngũgũrĩre gwa gũikara tondu Simon nginya kũrora gũkũ guothe ndĩrorũra niĩ ndirĩ nginya gwa gũikara ndirĩ handũ harĩa ingĩthiĩ njuge nĩ hakwa atĩ ona kana wĩra nĩ woma kũrĩa woma rĩ ndĩna hakwa ngũthi gũikara Simon ndingĩoya mĩrigo atĩ njoke kwĩ mami na njokerie mami ciana tondu nuone na ũrĩa mũnini rĩu nĩ ũrakĩona aya nginya aya ngĩthiĩ atĩ ningĩ ndacoka kwĩ mami witũ ngaikare Simon rĩu meku ũrĩa mũnini ena mami ũrĩa mũkũrũ akoragwo na ikuru nĩkuo arutaga na nduthi ũyũ ũngĩ mũnini ũyũ ũngĩ ũrathiĩ university he handũ enyitĩrĩire haha Naivasha nĩ hwari nĩkĩekaga mathiaga macũ na ciana ici thiaga gwĩka maceti book cukuru na Simon ti handũ ararĩho tondũ ta rĩu nona ndaikaingĩrire tene harĩa arĩhirwo rĩ agũrire thimũ tũtũ tũngĩ ararĩhagwo rĩ nĩ ũndũ wa mathĩna rĩ rĩngĩ nĩ ng'omire
nyumba yene nä rä rä hwo kå rä a gä thumo ndirä mbeca akoya tũbeca akoya rä ngä okorwo nä ta mbeca cia nyumba akandä hä ra nona kamũcara gwä kinya mũico wa mweri ndarä onaki ũguo nä guo kũhana we mũtũrĩre ũnditũhä ire kũnditũhä Kai mwana nä arwarire nä arenda gå thiä cukuru ndirä na otherwise ndirä wä ra ũyũ nĩ mũrimũ Simon ndiũ ingä ka atä haya mũirĩtu ta ũcio ngĩthi kũmwĩra ta rĩu nona nĩ arwarire asastonde erĩgagĩra nĩ egũthoma thiĩ ndĩmwĩre ĩhĩ nĩ ndagĩire thĩna wa nyondo na obviously no amenya wĩkwĩra mũndũ wĩna thĩna wa nyondo rĩu ũcio nĩ aihũrĩria nĩ cancer stress nĩ icio rĩu mwana nĩ anjia kũnyitwo nĩ stress mũtũrĩre wakwa ũikarĩte ũguo ndirĩ nĩ nakũ thaa ici Simon ona ihoya ingĩhoya ko Ngai atema njĩra ona thaa ici Simon mũndũ anjĩre kana nĩ ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ kana nĩ ndagĩtarĩ wa nyondo anjĩre nĩ ngũgwĩka operation ndingĩrara kũrĩa ndĩrarara nĩ ruo rũrĩa ndĩna ruo ũguo nĩ igũrũ biũ ndĩna ruo Simon mũgongo ihĩndĩ rĩrĩ rĩcomokete ũmenye ihĩndĩ rĩcomokete kwa ingĩra heho ruo rũrĩa rũkoragwo rũkagandia nginya kũgũrũ nyondo ĩno nayo yaingĩrwo nĩ heho ĩragandia ruo rũrokĩra nginya huku mũgongo nĩguo ũkaigua ruo biũ Simon ndũrĩ atĩa ndũrĩ ta rĩu ona ndĩramaka tondũ nginya mwene nyũmba nĩ njũĩ yaku kũhũra thimũ kũrĩa ndĩna nyũmba Gĩthumo to njagĩrĩire ndĩmĩrĩhe mweri ithatũ tondũ nyingĩ renda gũcoka Gĩthumo nĩkuo indo ciakwa irĩ tiga gũcoka kũu mami Simon kondo no ũndũ wa gwĩka na ko ndateithĩka Gĩthumo ndingĩcoka Gĩthumo nĩ kũruta ona tondũ ũndũ mũu wa Mombatha kũingĩra nĩ raithi kuma nĩ hinyaga Gĩthumo nĩkuo kwĩ hinya mũno rĩu rĩ ndarĩrie eroreria itũ atĩrĩrĩ mũtumia ũyũ nĩ okĩte gũkũ gwa Simon K na agĩcia rũgano rwake that was 3 years ago no rĩu rĩrĩa arandaririe maũndũ marĩa aragerera thaa ici rĩ na nĩ mũtumia mwega mũno tondũ nĩ ani updateaga maũndũ mothe marĩa marathiĩ na mbere kwana ũkandũ ingĩ gũkũ makaremwo nginya nĩ makaga kũni update mũndũ uma haha nĩ ũguo ona ciringi igĩrĩ akona ta ateithĩka no ani update rĩ nĩkĩo kĩratũmire ngũhe another chance nĩ andaragĩria na akanjĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere twaikara akanjĩra Simon nĩ ndahotire gũsort tũmaũndũ tũrĩa ndacotire no gũtirĩ kwagĩra na nĩkĩo ndĩraugire nĩ ngũmũhe ihinda rĩngĩ oke haha acie rũgano rwake na niĩ mũnjĩtĩkire tu oro ũguo ndanoka haha nĩ ũtũrĩka kana ũrĩa ũkoraga andũ nĩ mathiaga mĩtambo nĩ muma gũkũ nĩ mathiĩ gũkũ no nĩ ũndũ wa mathĩna macio namo na mũndũ rĩngĩ arĩragĩra harĩa hihi anateithĩkĩra kana harĩa arona angĩteithĩkĩra nĩkĩo ararĩrire gũkũ gwitũ ũguo na nĩ ũndũ wakwa na nĩ ũndũ rĩngĩ wa andũ arĩa mandĩte wĩra ũyũ ndutaga makaũtĩa no nyende tũrũgame nake na tũmũnyitĩrĩre ngwenda heane namba yake ya thimũ haha na marĩtwa make we wĩ hau hihi no ũhote kũmũrĩhĩra thibitarĩ no ũhote kũmũrĩhĩra mwana ũcio wake athioe maratathi ma thukuru kana kũmũsponsor athome no ũhote kũmũhe handũ ha gũikara gũkũ Nairobi hũra namba ĩyo yake ya thimũ ũndũ wothe ũngĩhota kũmũnyitĩrĩra naguo either nĩ advice kana kĩ reke aheane namba yake ya thimũ na atwĩre marĩtwa make kuma hau tũrĩkie na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka wega heana namba yaku ya thimũ namba yakwa ya thimũ nĩ 0791 700 287 cokera 0791 700 287 marĩtwa ugire wĩtagwo atĩa ndĩtagwo Lucy Wangari na nĩ ndĩa ĩngĩ ya Airtel reke ĩyo ya Safaricom mũigane tondũ ĩyo noyo ũkĩnyitĩkaga nayo mũno ĩtiguo wahe na andũ namba igĩrĩ rĩngĩ nĩ ũkoraga nĩ cikũmachanga mũno mũtumia ũyũ mũsupport na namba ĩyo please if you are capable just support her na mwĩtĩkĩre tũrĩkĩrie hau God bless you so much tunawapenda sana asante Ngai arogwĩka wega na arokũririkana amen na kũhatũre na gũkwamũre kũrĩa ũkwamĩte through show ĩno Ngai arogũtũmĩra destiny helpers magũteithia na makũnyitĩrĩre ĩtiguo ngũkena Simon nake mwana ũcio waku rĩ Ngai aromũtemera njĩra in Jesus name amen Ngai amũrathime nĩ tũmwendete mũno thank you nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wakwa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ hamarĩtwa nĩ Susan Wairimũ ndĩ mũciari thĩinĩ wa cukuru ũyũ wa Skymo Creative Training Institute no nyende onawe ũrehe mwana waku thĩinĩ wa cukuru ũyũ nĩ tũkoragwo na courses itiganĩte kwĩna business engineering art and design na no tũrĩ na course cia media na digital technology oho no tũrĩ na hospitality na course ingĩ itiganĩte
Ũngĩenda kũmenya ũhoro makĩria ũkoniĩ cukuru ĩno itũ no ũhũre namba ĩno kwĩna 011 350 4043. Nĩngũcokera rĩngĩ nĩ 011 350 4043 na no tũrĩ na namba ĩngĩ ya 0724 333313 0724 333313 na ũngĩtũrehera mwana no tũkene mũno na nĩ tũgũcokia ngatho na Ngai wa muoyo amũrathime.